Mami oyo. Yo. Mahe. Wemwe kundeto? Ndeto ireko. Kogukitwe. No. Makwathe. Na kimuka kiria giake. Monero tauni. Nero rirecorete. Koguo ndeto iria niregwite ira ciama. Ciama kothia kibutwo ira. Ya. Kwena ndura emwegu. Ni mwegu kindu ta kiu. Negwa mairori metha. Anga ite. Anga itandra. Ginyanga la vria na gokwako. Erori ogo. Mainjira ale maukite. Tamauke. Tuwe nakora ni kuvutwa wira Anavutwa anga matingire akarakarire Nairobi. Na menya maundu monthe ni mukocio wake. Nge maoke mose majani na kaoa iria matutigire. Tamauke mose ira ciao. Ndeto ciene indo ciene iraragia mundu na magoto. Nduma mine kwa gacoka nyomba. Na nduramenya kiria gigweterere we. Riu tambire ngamenya atia. Ngwire mami. Thiko ino turathomera maundu Facebook ule na Twitter ri. Facebook ni ndoi. Ati mukoyo wa Makwathe akaandika. Ati hashtag. Mugunda kumeria. Hashtag ndagakore andu. Yani agikinya guku. Ndagatukore mugunda ari wake tumerie ati tumuthegutirie ngage. Tamauke njoki. Migunda ni yao. Ai. Njoki. Ona matuko acio tukethete manjani mao. Tuvati gukora tukimariva kana tukamacokeria ngatho. We nuora mbere wa kweri we mami ukamba we ndurambere wa we. Riu nengera gati wa ni regwe wina ndeto nyingi muno. Yo burogo yurete. Wana tukienda garori ndiro nenge uka guku bana. Ate? Yo ndenge kinya mirigo na guku. Ino ni barabara nene ni igukinya. Hapana rori aba ndenge bota tarori mbure no kirendo nyunde muno Ngai igugiuka atia indo. ne tweka uguo. Indo icio tucaria ndo makue. Ate? Ithia wa irimu itherũ na nduthekaga. Wacha. Indoro ringima no cigo hau. Ora expect roria mundu yuka na guku ate. Eno ekire bara na bara ne guikuruka. Guku ni gweze muno ene rori uno gako ngithiria wiki guku. Niwe ikuona ki? Tiga makue ningucaria ndo makue vau na kire. Na moko. Na moko? Ni uramenya kuri indo igubunja bunjika hau. Ni tweke ate rori nayo kana guku tiundu gatutethia we. Siteremke. Hapana. Let me be sincere. Guku gutiro ringi kurukana tiga irutire vau. No na ndigwiciria uhoro wacio ringi icio nimekuacia. Ni thina yaku ngonja tiga mbarie na ndereva. Ngai. Tigana nake ni agerie guikuruka. Hapana. Ndirenda. Ithia wa irimu. Ne twambiriria gucaria roria. Hello. Ikaterere. Mutore hizo vitu hapo. Ambia hapo hawa kina murithi wa tubebe. Huyo kijana hapo wa hiyo mboma. Hapo kuko Jonathan. Na tafadhali marori ule iwe kuruka alafu ambia hiyo kijana hapo wa hiyo mboma hapo usio murithi. Atafuta watu wa kubeba na amwambie marute wega itikathukange na kuvunjika. Ni sawa. Ngozi yote ralekanio. Aya. Ai wetu di. Maundu mako kuba inani ambize tiga we. Tutiambe tuingire kwa mami tukimugeithagia. Sawa. Ngai, atamendi na muguliro na kindu magutira shopping ndeka. Kota pesa mbia evange. Meza nembe kwa no kora no atemere kuthinguru bure na cio. Eno ni kuigana ukinyongere 1,000. Ni ndakwira ndirikanaga uria mami anjikaririe mieri 3 kwa kuria ndari murwaru akinjikaririe ciana ngaigua ndina gitio biu na tiga tumongere ino aremwe. Ona ngatho thingatagia ingi. Sawa. Atenga kuria njoki. Urauga wa irimu wa Makwathe uria nie ngeretwe? Ni ndi taguo.
Kauni gakwingite gaguku. Na kanjiaranie. Tigana na mukocio ni giko. Aveni andu ati mwana ni wa guku nundu wake na nieci na kuria mungururirie. Tinda akive thakira andu akiri guku akimaveni akimeraga na ni aramenya uria akire na kuria arutire mwana. Na riria rugene ni oguoria gutua mwana rietwa. Acha me agire tinge ru nike wina uma tuthiisi. Aramenya ru wina uma. Sionende toire ko. Kai chokia rutande tutaisi huko. Hapana. Todi. No. Na magutothokea kiongo todi please. Uka. Ati mwana no ni aramenya uria akire. Sionende toire kuri. Ndeto icio ciuma ku. Njokera ruta ndeto icio ku. Nitamagaona na iguru mbere wako. Acha cirauma ku. We, kwani ndeto icio ni iria ithukagia andu ciongo please. Let's go. Tuikia kui. Eketumura. Nyino Wairimu please. Tuthie. Atire ngauria nyino Wairimu. Nacio ndeto ici ni cia Nairobi. Irathi atia? Riu ri rire ithe Wairimu arabutirwo ri turonire tuke na guku tondu kuu ni kuritu. Kuu ni urariha nyumba, ni urariha mai, ni urariha thitima, ona nginya ona guthi kioro no mbeca. Riu ri na nginya bithi ya ciana ni we no nene. Riu tuona tuke guku ni kwegega. Guku goti vuthagirwa mbia. Ni itumagirwo mami guku na cia buthiro ri itihuthagirwo nyingi ta kuu. Nacio ndeto ino niregua cia makothe. Ngaciegua nacio na kuu. Nacio irathi atia? Riu ri kwa wabici kuragire na siasa kuinganira arafutu. Watuikire siasa rewe? Ati? Anga ndi mumenyu no waramuvutithirie. Ngai mami. Javutithie muthuri wakwa. Mundu no ateme muti uria arari mami. Futithie muthuri wakwa ni. Ndeto ici iraumire ku? Ngai. Ni no futithie muthuri wakwa wira. Tulieki. Atire ngino Wairimu kane kagure. Ndeto ici nacio niregua ni. Ndokira wothe cukeo. Ndwothe cuka. Eciria guko ni Nairobi kuria muthiagira andu njega. Ona ukiovaga cukeo. Kwina ndeto ciingi. Ciaki mama. Mama, ni ndeto ciaki. Ni ngiachira mama. Ndukandetera kavagara. Ngai. Ona kufutu kwa ithe wa Wairimu marauga ni ndiramubutithirie. Mwathani. Na ndeto iria ingi nacio ndiraiguire. Kai ni kuritu mai. Manyambiririo riu ndirokire na ira riiru.
Atirire Njoki. Nerona nä tå manyanyi å rava ko ngwenda kuthi kuruga ngima. Just be honest to me. Na ndukambenie niendo, you just be honest to me, eh? Na Njoki ndingienda ũriganĩrwo atĩ tumĩte Barasa. Cio nĩ uma. Na tũthiĩte Barasa. Nĩ mbica kwĩ ũndũ wĩci. Na nĩ wĩci tu na ũndũ ũcio nĩ wĩci ũndũ ũcio agĩrwo gũkorwo ũkĩmbĩra Njoki mbĩra kaũndũ please. Ũrarĩrĩria andũ rĩu ndirakwĩra. Rĩu mabitia maku Njoki rĩu kũrenda kũmbũrithia kĩthaka no ũramenya ũrĩa exactly nĩ ndĩrenda. Why can't you go straight to the point? Then let me go straight to the point. Wairimu. Waku. Niĩ mbisi nginyete. Ai tigetheru. Tigwĩna rĩo rĩa Njoki. Nona kiumia na ũkire Nairobi gwaku. Kiumia. Ithio ciaokaga nginya nyomba gwaku. Agaoka nginya nyomba gwakwa? Tamaga Njoki rĩu nĩ na ndũngĩmbĩra kana nginya nyomba? Aokaga nginya nyomba gwaku. Akaretera Wairimu iveo. Kwanza kwĩna ngũ ingĩ waragia Wairimu agĩtire kũmina akĩrũgĩra akiuga nĩke wamũgũrĩre. Tuna Njoki warega kũmbĩra nĩkĩ? Ngũ areterwo nĩ rĩu tikona acaragia baranga kwĩra no rĩu tikwanĩra kwĩra rĩu. Yani ukauga aokaga nginya nyomba? Aokaga nginya nyomba ni wana mbeca iria ndĩte iki nyingi atĩ ndigakwĩre. Kai rĩu mũkũbe mbia no rĩkũ rĩu? Nyino Wairimu ana mũndũ ũcio wake. Kai. Baba iwe. Kũthahakĩrwo. Nĩ sawa Njoki. Nĩ sawa. Akabehetu. Ndeto ciaku nĩ nyingĩ. Ngiye kũbuta wĩra kũ gwaku. Wake wa kũthiĩrĩre. Thio cio waku nĩ thumu. Kitu mbaya. Tiga rĩu etaga atĩ nĩ mũtongoria wa atumia. Kitu nini yo? Gĩcũrania ũrĩa ũtariĩ iria-inĩ kenagia maitho mũno Mwathani Ngai kenaga mũno gĩcũrania we. Ũkwamba kũnyua cai kana kwamba kũrĩa? Maĩ nĩ mahiũ kana nĩ gwĩthamba? Maĩ nĩ mahiũ, irio nĩ hĩu. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ tayarĩ. Nĩkĩ wana ta wameria bomu na hau ũkĩ ũtuthũkĩre hau? Ũrang'etheria andũ eba ũtangĩ mayonete kobo. Ngai nĩkĩ ithe wa Wairimu? Ndũkũrĩa kaĩ nĩkĩ? Kaĩ gwathiĩ atĩa? Ndũkũrĩa? Ona kũnyua? Ndũrĩ onore. Ngai ithe wa Wairimu rĩu cokia maĩ boniti. Rĩu nũmĩrĩte tũthiĩte kũ? Kaĩ gwathiĩ atĩa? Kaĩ kũrĩ nĩ ndakũhĩtĩria atĩa? Ithe wa Wairimu? Ithe wa Wairimu? Ngai. Ucio no nginya akorwo arĩ Njoki wa mũhe tukutuku. Rĩu amwĩra atĩ. Ngai. Ngwaria na Njoki pole pole. Mwathani ũhe Grace na Fifa ngĩthi kwaria nake. Ndakũhoya Mwathani ũkinye mbere yakwa. Njoka mama. Sasa. Ndo Wairimu. Mambo. Kwega mũno. Manya nĩ ũratua? Nĩ nyingĩ nĩ kumurĩte wega. Kai smart. Gacuĩrĩ gaku. Gacuĩrĩ gathakarĩte wathondekerwo Nairobi. Nĩ ndathondekeirwo Nairobi. Ga smart. Kai nake no akobera kamwĩrĩ kathakae kega, kashape kega. Watirĩ Njoki. Kuri ndeto cia kũirario gũkũ itũũra-ĩ. Ndeto. Nĩ ũciguĩte? Ndeto ino ciĩcũrĩte gũkũ gwĩcũrwo na ndĩrainyitĩra na gũkũ kĩbandarĩ kĩa majani. Marauga atĩa? Ndeto nĩ irarangua. Marauga atĩ Wairimu ti wa Makothe. Ti wa Makothe nĩ wao. Rĩu wathikĩrĩria nĩ mĩcĩrĩ mũndũ ndereagwa nĩ ndeto ũrĩa cia andũ makoragwo makĩaria. Amwe marauga atĩ anga nĩ kaithe nĩ mũnjaruo, makauga aca.
ni mutune teta mojaruo amwe makauga ngani mombaruya kauga ni uro riake titari ambaruya amwe makauga wana ni waria hasa njwire ciake ikarega cia waria no tigana na andu nisi gutinde makarega kwaria no ndeto icio uri igataire umako Isiru andu makiaria engi nundu ngimenya ciumite naku no tigana na andu ndeto tigana andu marie wana mundu waria wana ciake no aikarua andu gutinde kanua kai matani cigaterega kwaria tigana na andu marie gutinde ungitura gukunti cia kwita kwaria riu ri ndeto ta icio ri tutigagira mwathani aturuirire ari we ndeto ite gutinde igatiga kwaria tigana ni Atiri makothe. Ndeto icio niregua ni. Ndugwa ire kuicio mami. Atiri. Thakame ya mundu kwi undu yugaga. Ndura mina atia. Kwani rauga atiriri mwana mugi ndemuvere wovoro. Kwana ugo. Ni njiaro kwe. Ya. Nendia gwetwo wa irimu. Nimbetwa cia mwari. Okay, nena kwera mami. Ugatureterere gira we. Negwa. Ngai. Na niguo nirendete mwana mwari uyu. Niguo arovite. India kiumagara kai ndungiuga evandu kumbe ena kanyamwe bithirite ngorori ai duru eno ndene ke diororo Tiga ngwire ngino irimu. Matuko mamwe-ini 40. Kuri marigo ndei na manda atwe goko mugunda. Tiwe nisi mavite maku ne kuruga tutirareria ndeto cia wi wa marigo. Tuore tu atia. Nora mena ira menyire kwanza we nora mfutithirie wira. Ewe Giendaki. Icio ndeto ne ranyitire cionthe. Ndakuria atiriri ithe wa irimu. We niwe ni thuire gicagi. No ngubutirie wira ni tucoke tuikare goko gicagi. Kawe ciragia ni mvuto tu gicagi. Njuke ndutaga wira toyo. Ngiotakia menya ndeto ni icoka iturete gicagi. Nimona ne udindika ona rimo. Ndeto ici uheagwo no mundu agaitinda gukuhuitia na ndeto na gutire mavite maku murugi guti undu tarugaga. Okay, ruga icio nacio arafu tambira tire nacio ndeto ici uheagwo no. Ni ara mamvere riu tiga kutindo kindinia na ara mamvere. Urante ndeto icio rithia ukagire ituro goko ni ukandeherwa kende githio icio timusene urati kuharana na kuria. Nokoro ni musene riu na nuko renda kunuma no menya vuthirite nu tukuvitania aya tambira tire nacio ndeto indo cia wairimu. Nacio ndeto cia wairimu renda tuciari miaka igana. Kotamenyaga mani maheni mothe. Maveni mandui. Ndeto ciothe ciituro rindehagiriro ha. Waya makimenyaga ndeto citu makamenya ndeto. Kotamenyaga andu ane wairimu makorwo makiigua nawe. Makaguti undu utarugaga we. Nita makandize ni korogwa kana ndu riu. Mini muroge kana we. Yani kwa ni muroge riu. Ndeto ici ni kwendo ukarimagira ndeto imwe ukamenya. Ndwambe investigate ona tika ba were mundu akororera ndeto ici.